thĩ othe wa andũ othe. O hĩndĩ ĩyo akĩaragia hagĩũka araika angĩ gĩtutu makĩrika kũina atĩ kũgocwo kũragĩkorwo gĩa kwĩ Ngai, you know, joy to the world, nĩ ũndũ woguo gwekĩka kĩheo gĩkĩ Ngai aheana. Ũguo Ngai nĩwe wonereirie andũ atĩ kũheana iheo nĩ ũndũ wa bata. Ngai niwe waheanire kĩheo we mwenyewe rĩu kĩrĩa na kwanja mwarimũ mũcio aheanire kĩa goro tondũ ndarĩ kĩngĩ atigirie. Ũmũthĩ ingĩkwĩra ũheane kĩndũ rĩ, ũkwamba gwĩciria watigia kĩ? Nĩ ngũheana kĩna gũtigia kĩ? No Ngai aheanire atarĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩtie. Ona Jesũ rĩmwe nĩeroreire andũ hekarũ-inĩ, andũ makĩrehe mothi, akiona mũtumia wokire anga na tũthendi twĩrĩ. Akiuga mũtumia ũyũ aheana gũkĩra andũ othe tondũ aheana kĩrĩa gĩothe oima nakĩo, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigia. Harĩ gĩtonga kiuma na ngiri kĩaneana 50. Ona gĩagĩũka kĩoete igũrũ, kĩonwo kĩahotha kĩ. Mũndũ uma na ngiri aruta 50, no ũyũ uma na thendi 2 na aruta 2. Ciothe ndarĩ kĩndũ atigia. Koguo ũyũ nĩwe waheana makĩria. Rĩu rĩ, Ngai agĩgĩtuonereria atĩ nĩ wega gũtuĩka aheani a iheo. Ũhoro ũcio wa ũheani wa iheo rĩ, nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata mũno thĩinĩ wa relationships. Na nĩkĩo wonaga ona rĩu tũraria ũhoro wa iheo, no ũremwo nĩ gũthiĩ ũkĩheaga andũ na kũu barabara mũndũ wacemania ũkamũhe kĩheo. No rĩrĩa wahe mũndũ kĩheo mwarimũ mũcio, ũtũmaga mũndũ ũcio mũgĩe na ngwatanĩro yanyu ĩrũme ona makĩria. It enhances relationships. Ngwatanĩro ikarũma nĩ wa iheo. Ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ yarũmire na ĩkĩriũka, ĩrĩa yakuĩte mũgũnda wa Edeni nĩ ũndũ wa mehia. Ngai agĩtũhe kĩheo kĩa mũriũ Jesũ nĩgetha ngwatanĩro itũ nake ĩriũke, ĩrĩa yakuĩte mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ ũndũ wa mehia. Nĩkĩo Jesũ oka. Ngai agĩtũhe kĩheo gĩa gũcokia ngwatanĩro itũ nake. Mũthikĩrĩria, he mũndũ ũraigua ũrata wanyu warĩ mũnene gũkĩra ũmũthĩ, mwethere kĩheo ũthiĩ mũtwarĩre kĩheo. Thigũkũ ĩno mwarimũ mũcio andũ mahetwo mbũri, thenge irĩtwo kũrĩo cia iheo. Hĩndĩ twatwarire mũthuri mũrata wakwa gĩthenge kĩarĩ kĩnene mũno gĩa kũnjĩte hĩ ũguo ta maita 3. Ngĩthiĩ gwake kĩhingũrĩrwo, nĩ mĩciĩ ĩno ĩkĩhingũragwo na mũhingũrĩre mwega. Rĩu gwakĩhingũrwo twarĩ na Joyce wakwa, twahingũrĩrwo tũgĩgĩtonya, tũkĩrutĩra mũthuri ũcio kĩheo, agĩta mũtumia wake na agĩta andũ arĩa a wĩra marĩ kuo, na akiuga kamera ĩthondekwo wega, akĩamũkĩra kĩheo na agĩkena mũno. Ũguo nĩguo kĩheo gĩkaga. Kuma kĩa Ngai kĩu atũheire gĩa thĩ yothe rĩ, gĩatũmire tũgĩe na ngwatanĩro njega nake. Na reke njuge mwaka ũyũ gũtirĩ mũndũ kana mahinda-inĩ maya no mũndũ ũmwe ũhete kĩheo na etagwo Matharau, na Matharau nĩ araheire mbũri ĩmwe. Koguo ũcio nĩ mũndũ tũkũgĩa na ngwatanĩro njega mũno. Very good. Tondũ nawe rĩngĩ na rĩngĩ hihi no ngona nĩ wagi kana kĩndũ ta kĩu. Rĩu tũheaga andũ nginya keki cia birthday. Ndũkĩe mũndũ keki ya birthday mwarimũ mũcio, birthday yake ĩtarĩ ho, nĩ gĩkwaga meaning. No keki githĩ ti njega? No yage meaning ũngĩhe mũndũ ihinda rĩtarĩ rĩake rĩa birthday. Ũguo na kĩheo nĩ kĩendaga kũgerekererwo nĩ ihinda rĩrĩkũ ũrahe mũndũ kĩheo, tondũ he ihinda ũngĩhe mũndũ kĩheo age kuona cama na wega wa kĩheo kĩu. Na Jesũ akĩrutwo kĩheo kwarĩ hĩndĩ ya mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa Ngai onire nĩ rĩagĩrĩru nĩgetha acokie ngwatanĩro yake na mũndũ ĩrĩa yaninĩtwo nĩ Shaitani rĩrĩa Adamu na Hawa meheirie mũgũnda-inĩ. Tondũ okorwo he kĩndũ kĩa mbere mũndũ agire rĩrĩa mehia mokire, nĩ ngwatanĩro yake na Ngai. That fellowship ya mũndũ na Ngai nĩyo yagire. Tũthomaga tũkaigua atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria atĩ Ngai nĩokaga kũmacerera hwainĩ riũa rĩgĩthũa. Fellowship ĩyo makoragwo nayo na Ngai nĩkĩo kĩndũ kĩmwe gĩakuire rĩrĩa mehia mokire. No Ngai akĩrehe kĩheo gĩa kũriũkia that fellowship na ngwatanĩro ĩyo ya mũndũ na Ngai. Urenda kuga tũngĩtĩkia mwana kana tũngĩtĩkia ũrĩa twaheirwo, twĩtĩkie Jesũ, nĩ twagĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ, Ũguo nĩguo.
na rĩu gwĩtĩkia Jesu rĩ nĩ kuga atĩ gwĩtĩkia Mwathani hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ no kũmwĩtĩkia na ngoro umbũre na kanua. Nĩguo tũthomaga kũhonoka ti ũndũ mũnene kana gwĩtĩkia Jesu nĩ gwĩtĩkia na twĩtĩkagia na ngoro tũkoimbũra na kanua, ũguo tũiga gũgatuĩka guo tũgakĩhonoka. Nĩ njĩtĩkĩtie Jesu ta Mwathani na mũhonokia wakwa, ũhoro ũcio ũgakinya hau. Na rĩu rĩ ndagweta ũguo tondũ kanitha gaitũ nĩ tũkĩaragia ũhoro wa ũhonokio, kũrĩ angĩ mataragia ũhoro, maragia ũhoro wa gwĩtĩkia Jesu na kũmũrũmĩrĩra na gwathĩkĩra maathani make. Ndirĩ na haro na ũhoro ũcio tondũ ti ndini, ngwĩrĩ tũkĩraga ũhoro wa ndini. Ngwĩraga ndini nĩ tũndũ tũrĩa andũ meranaga gaka nĩko tũrĩkaga no tũtirĩkaga magakinyia hau. Ĩyo nĩ mĩhari ta ĩtatũ kanena. Mĩhari ĩyo ĩngĩ makiri mwatigia andũ acio angĩ nĩo marũmagĩrĩra. Nĩkĩo ngwĩraga hatirĩ bata wa andũ kũrũĩra tũndũ tũu twa ũndini. Nĩ kũrigwo mũno. Tũrakĩaria ũhoro wa kĩheo. Rĩu rĩ nĩ waigua ũrĩa kĩheo gĩ kĩa bata. Na kĩheo rĩ nĩ waigua nĩ kĩrĩ muoroto. Na kĩheo nĩ kĩrĩ nginya timing. Tarĩu ũngĩcemania na mũndũ rĩrĩa agũrũkĩte mũno arakarĩte biũ rĩ, ĩyo tiyo hĩndĩ ya kũhe mũndũ kĩheo. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya kũmũhoreria na kũmũhoera thayũ. Mũragia na thayũ mũrata, ĩtĩkĩra tũkũgĩa na thayũ. Gĩa na thayũ. Rĩrĩa rĩhorera rĩ nĩho mũndũ aroraga rĩu ũkamenya mũndũ rĩu no ndĩmũhe kĩheo. Na kĩheo mwarimũ mũcio to nginya gĩkorwo gĩ kĩheo ta iria twaragia ũhoro wacio solid. Kwĩna iheo andũ marahetwo cirĩigagwo rungu rwa mũtĩ wa Christmas. Icio tocio iheo. Kũrĩ na iheo ingĩ tũhetwo no igwa kĩbungo-inĩ kĩu gĩakwa kĩa mbere kĩa rwĩmbo rũu ndĩrũragia ũhoro wa kĩheo kĩa muoyo. Muoyo ũyũ tũkoragwo naguo mwarimũ mũcio nĩ kĩheo tu Ngai atũhete. Tũinaga rwĩmbo-inĩ tũkauga ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thaa kamwe. Githĩ ndiakwĩra nĩ tũrarucire njamba ndata yakwa ĩtagwo Joshua Chege wa Gĩcũhĩ. Pastor wa kanitha wa Godward kũrĩa gwĩtagwo Kĩanjata. Mũthuri ũcio rĩ githĩ ti muoyo Ngai aroire. Nĩ kĩheo tu tũkoragwo tũhetwo. Wokĩra cokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo. Gwatuka cokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo. Nĩ kĩheo kĩa muoyo. Muoyo nĩ kĩheo. Kĩheo kĩrĩa kĩngĩ kĩa goro mũno ngwenda tũgwĩte mwarimũ mũcio gĩtagwo kĩorata. The gift of friendship. Gũkoragwo mwarimũ mũcio nĩ harĩ mũndũ ũkiraga ũguo geciria ta mũrata. Ũrĩa nyonaga rĩngĩ wahũrĩra gathimũ gatagatĩ ga kiumia na tũtiraria ndeto ici cia hagaria Saturday edition. Tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa mekuo. Ũrĩ o kuo ũhana atĩa, ndaigua gũkũgeithia. The gift of friendship. Kwĩ mũndũ mwarimũ mũcio ũkoragwo atarĩ arata, no ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mũthĩni mũno ona angĩkorwo na mabilioni maigana kana na indo cigana atĩa. Mũgĩkũyũ akiuga andũ nĩo indo. Andũ nĩo indo nĩ kuga atĩa? Nĩ andũ arĩa makũrigicĩirie, andũ arĩa ũtonyanaga nao, acio nĩo indo. Nĩkĩ? Tondũ mwarimũ mũcio rĩ, tarĩu githĩ ndiakwĩra Jumatatũ nĩ tũgacemania harĩa Blue Spring, nĩgetha tũcemanie o rĩmwe tu na arata aitũ a Nairobi twethe mũhothi, nĩgetha tũteithie ũrĩa tũgũthika Joshua. Ũguo nĩguo arata mekaga na makoimĩra na wendo moke hau. Andũ nĩo indo. Ona ũngĩkorwo na indo cigana, wage andũ megũ-celebrate indo icio wĩ nao, indo icio ndũngĩgĩa cama nacio. Ũguo nĩguo ndarĩkĩrĩria raundi ĩno. Kĩte wanjĩraga ihoru nĩ rĩũragĩte andũ aingĩ gũkĩra cancer na gũkĩra diabetes ona gũkĩra mũkingo. Loneliness, ihoru. Mũndũ akagũthwo nĩ ihoru agathiĩ ũguo akoimĩria. Mũndũ akagũthwo nĩ ihoru akagũthwo nĩ stress ĩgathiĩ depression ĩgathiĩ rorete stroke, mũndũ ũcio agathiĩ ũguo koimĩria. Ona arĩa meyũragaga, aingĩ meyũragaga kumania na loneliness. Ũguo rĩ, loneliness ĩngĩninwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũrata. Ũguo nĩguo arata mekaga. Mũndũ ũrĩa arata aingĩ ndangĩyũraga nĩ ũndũ wa ihoru, tondũ nginya gathimũ nĩ ahũragĩrwo agakĩra arata ake thĩna ũrĩa naguo. Gathimũ kau wahũrĩrwo ndakwĩrĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa mũndũ, thĩinĩ wa mũtwe gwĩ gakemiko getagwo dopamine, karĩa gakontrolaga gĩkeno, karĩa gakontrolaga wega, ũkaigua wega, ũgacanjamũka. Dopamine, you know, na nĩ mũcendia twĩtaga neurotransmitters. Kaũndũ kau karahũragwo wahũrwo thimũ nĩ mũrata, ũkaigua gĩkeno gĩakĩiyũrĩrĩra. Na nĩkĩo uga ũrata nĩ kĩheo. Nĩkĩo ndauga ũrata nĩ ũmwe wa iheo iria cia goro mũno. One of the greatest gifts in life
is that of friendship. Mundu atige guthaka na arata ake amenye urata ni kiheo. Mundu ungi akiuga atiriri mwarimu mucio. Yes. You can give without loving, but you can never love without giving. Now heane ni undu wa uingi wa indo. Yes. Iyo heane tu hatari wendo. Tondu cieho. No ndungihota kwenda utekuheana. Niguo. Ona athuri na atumia aria mahikanirie ri makiambiria kuheana kindu kia goro muno gitagwo wendo. Na makihitanira ndakuhe wendo wakwa. You see? Nithakuhe indo ciakwa ciothe cia thino. Mwanjagia na kuheana. Makihitanira uria maheana. Ona korwo mathie micii. Riki maundu mau ni macenjagia. Yes. Njiraga andu tondu tungitwikithagia andu hikini ni koni thati. Riu mathie magaikara muturire uria uikaragwo mucii. Eyo yuma koni thati. Yuma koni thati riu thii mugature muturire uria wa ma. Nginya kurumania keki. Karumania keki uguo na kanua. Mathaa macio mangiuma ku. Moitonya nyumba mwayo muju. Iyo ni koni thati twikithagio ni atinithia keki. Mutumia akero ikarire haha kiero-ini kia muthuriwe. Koni thati. Agaikarira. Akerwo uikaragira hau mukiria. We wina ma mathaa mau ndungiona. Koni thati. Ni koni thati. No nduria wabata mekaga utari koni thati ni kwambiriria na kuheana wendo. Yes. Tondu wendo ni kiheo. Makaheana wendo. Kindu gitangioneka kia goro na gia bata muno. Na no ningi ri ona tutanathie hau tareke nguririkania atiriri. Yes. Hari ciugo waririe muthenya wa mbere na hari mundu utaciguire na wi haha waugire, for God so loved the world, yes, that he gave. Eni. Na ngiuga tuheanaga ni undu wa kwenda. He gave. Yes. Riu kiugo kiria gia kuheana. Yes. Ugikorwo ni wendete. He loved and give. He loved and in fact kiuga gatiriri. Tondu uria Ngai endete. Ono muthi no atwendete. Eni. Niki arutire murio. Yes. Nigetha wothe ukamwihoka ndakore no ni undu wa wendo. Kuheana ni wendo. Ni wendo. Ona we waheo kiheo kwamukira kuu ri. Kuonanagia wendo. Mundu ucio wa kurehea kiheo kiu onania wendo. Na kiheo kiu gitiroragwo thogora. Kiroragwo intent. Intention, muoroto. Muoroto wa kiheo kiu uma ki. Yes. Ni gororagwo. Nikio iheo nyingi mwarimu mucio irutagwo bei. Okay. Ni nyoreherwo kiheo ni mundu kironania bei. Tondu bata wake nduma bei. Nio ino wigure indo nyingi cia mithembe iyo. Na ithuĩ tutigagire hau ha bei ni honeka wega. Asa. Akorwo ni kiheo kieheragio bei. Ona gutuika atumia methina muno na bei. Nikio koraga mwathie mukawa-ini na nyina mucio niwe wa mbere kugarura rethiti na tiwe uraria. Akinegenaga guku cai ni goro muno. Cai 200. Kai guku iria riendagia atia bagiti iria gwitwo kiri 35. Riu karigwo atiriri niki kiramuthinia na tiwe urariha. Mutumia nginya nguo ngimurehera. Kiuria kia mbere, goodness, how much is this? Mebata muno na bei. No muheani wa kiheo originally kiheo gitiroragwo bei. It's not the price. It is the value in it. It is the intention. Muoroto niguo wabata kiheo-ini ya kuheo ndikarorwo magego. Ni tugianaga muno na Joyce. Na hindi ndirutanirie ngetha fundi wake. Yes. Ngamuria wina measurement ya Joyce ni uturagia ngamugurira gakuo. Reke ngwira riria akamiona. Kiuria kia mbere ni how much? Nginya kiatu to ni njui namba yake. Goodness, giki ni kiatia cigana. Riu turwagira hau. Na agatiga amenya ndagurite ati. No kiheo ti bei. Kiheo ni muoroto. Muoroto ria uma na muruti wa kiheo. Na mundu wothe mwamukiri wa kiheo agirwo ni kwamukira na ngoro ya kumenya ni kwendwo endetwo. Mwarimu mucio thimu iyo yaku ina andu igana. Thimu iyo yaku ina andu ingi muno. Yes. Riria wona murithi wa kang'ara ringi agitugurira Christmas togu ekire. Thimu yake ina andu ingi muno. Atuthura gutuhe kiheo. Uguo niguo kiheo gikia goro. Aguthura gukuhe kiheo, atiga makiri maingi ma andu aria oyaine nao, aguthura akuhe kiheo. Yes. Ona uguo ndari uhoro wa mathaa. Guthura thiini wa thimu yakwa scroll uguo thure ngania niwe nguhurira. Ni wendo kumuhe kiheo kia mathaa makwa.
tuhuthire mathaa makwa maria Ngai ahete nake. Uguo niguo kiheo giki bata. Mundu makiuga atiriri, the excellence of a gift lies in its appropriateness rather than its value. Yes. Ati kiheo ri gitiroragwo thogora, kiroragwo muoroto, kiroragwo kiheanwo niki. Ukaheo kiheo ni mundu riria taru nyonaga andu angi mandikite it's my birthday, ginya niwe urandika. Gutire mundu uramenya na birthday, niwe uratwira this is the day I came to the world. This is the day I came. Ona tutikoi. Tutikoi. Nande kogo tukajia kumwira happy birthday. No mundu umwe akerutira akamutwarira kiheo. Kungi mundu agathondekerwo birthday surprise. Tengi twirigite guthondekera mutumia witagwo Milika wa JP. Kuria gwake mucii. Akoimagario guo ni mutumia muratawe magathie magacera handu. Hindi yo maracera guo magathie kinya kundu marerorera material cia guo. Gwake gukambwo hama. Na caterers. Moimite Pan Africa Hotel. Magakorwo mathiete kuu na magathondeka catering. Haraka muno. Ndukimake. Ati indo iria cie kuu guthondeketwo uhoro wa iguru a surprise to ni ciana ciake. Mohari na Kim na Soro maga surprise na muthuri witagwo JP na makamuthondekera ihwa riyurite noti handu ha rose flowers ne noti cia ngiri nicio ithecereirwo hau. Agacoka agoka gate ya hingurwo akahurwo na bucket 3 cia mai akiuga gabu agathambio wega akiinagirwo happy birthday akaneo kihwa kiu. Agacoka agatwarwo nyumba agathie agacenjia nguo agoka gaikarana agakora arata ake na family maiyurite kuu andu ta 200 akiinagirwo happy birthday kiheo. Akirakaraga ni kuhurwo na mai na no wa muhura mambereri na mundu uria muhenirie amuruta muci akamucerie niguo akore gwi guthondekeri. By the end of the day dopamine yake igacanjamuka akona wendo ciendetwo ati ciana ciake imuhaririirie undu wa magegania uguo agakeneruruka na akaigua ni mwendeku akona arata mamwendete kiheo kia birthday. No andu angi maroraga uguo mundu akona ta gutari undu weko ona ungi angigikuria murahuthirie mbia cigana ita njira ya kuhuthia kiheo ki. Yes. Akaga kuona intention muoroto uria murari naguo are often not material presents. Yes. But rather thoughtfulness, gestures, and even expressions of love and appreciations. Maundu macio turario horo wa matha, maundu macio turario horo wa attention. Ati mwalimu mucio no ukorwo wina gathina ugie murata mungikara thi nake ta Mkombozi kana ta Kamau Aranet muthuri uria murata witu wa Ku Rivers bwana wa Jau haria Naikuru. Yes. Magakuhe attention, mundu agakuhe matha agaguthikiriria akienda kuigua, mundu gukuhe kiugo kia encouragement, mundu gukuhe kiugo twitaga sympathy tariu tukwireirwo mundu urenda gutwira poleni ugathi ugakora mundu urenda ku empathize nawe. Empathy ni kuingiria kiratu-ini giaku mundu ucio nigetha hote gukwaria ciugo cia gugwikira hinya. Mundu urakuhe ciugo cia gugu comfort, iheo cia goro itari material. Ni hega muno tugicokereria no tuguthie ukihe gia kuria ndari munyotu ukihe gia kunywa, ndari mugeni ukindariria. Imagine kuraririria mugeni, ndari korokoro ugiuka kunyona. Igua maundu mau mothe, maundu macio mothe Jesu arikia kwaria nginya ndari njaga ukihe nguo ri tuciitaga the 6 corporal act of mercy. Arikia kwaria horo wa andu horo ucio na ngerekano ri ati andu amwe makamuria atiriri, Mwathani nire twakuonire wi njaga tugikuhe nguo, nire twakuonire wi mutu tugikuhe gia kuria na macio mangi. Ati Jesu amere atiriri, uria mwekire umwe wa ariu awa ni nie mwekire. Wahe mundu nguo gitikiheo waheana, wahe mundu irio gitikumuhe wa muhe, nginya guthie kuona mundu murwaru akiri mathaa maku wa muhe, guthie kuona mundu wikorokoro akiri mathaa maku wa muhe. Biblia kauga atiriri ati akamera tonyai kihuruko gia tene na tene inyue athingu, yani matonya ikenero ni undu ni mahaire mundu gia kuria gia kunywa na maundu macio maundu matandatu kuheana tu. That giving act. Nikio mundu yigire atiriri ati every valuable act of giving is a step towards heaven.
nĩ ndanyita rĩu biũ kũheana mwarimũ mũcwe atĩ ndarĩ mũhũtu na arĩa magathiĩ kwa ngoma atĩ makerwo atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũtiaheire gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu mũtiaheire, no ũtangĩhota kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ maĩ, atĩ makerwo tondũ ũrĩa mũtekire ũmwe wario awa nĩ niĩ mũtekire. Ngwĩre mwarimũ mũcwe, gũtirĩ hĩndĩ mwarimũ areha kĩgeranio kĩa maũndũ marĩa atathomithanĩtie. Igeranio ciothe ciũkaga thutha wa gũthomithio. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ona haha Ngai aroiga atĩ ndarĩ mũrwaru na mũtiokire kũnyona-rĩ, ti andũ arĩa ũtoĩ. Mũndũ ũtoĩ ũkĩmenya nake nĩ mũrwaru nĩgetha ũkamuone, ona ũĩ ekũ mũndũ ũcio ũtoĩ, nĩ andũ arĩa ũĩ, nĩ andũ arĩa ũĩ. Ũkaigua mũndũ nĩ mũrwaru, ũkahũthĩrĩria ũkaga gũthiĩ kũmuona, no gũkorwo mũndũ ũcio mũrwaru ũĩ nĩ mũrwaru nĩwe kĩgeranio gĩaku. Nĩ ũkerwo ndarĩ mũrwaru na nduokire kũnyona. Ona korokoro kũiyũire andũ, ndũrerwo thiĩ njera ciothe ũkĩonaga andũ. Mũthuri wĩtagwo Kibe nĩatũrehagĩra njera citũ, kona kũrĩa andũ moheirwo. Nĩ mũndũ ũyũ wĩ njera na gũtira makania ũheirwo kĩ, na ũhetwo mĩaka igana, atĩ nĩ ũmũĩ, ũthiĩ ũmuone. Wathiĩ kũmuona nĩkĩ? Ũmũhe nĩ courage. Wathiĩ kũmuona nĩkĩ? Ũmwĩkĩre ngoro, ũmũhe muoyo, ũmwĩre gũkũ no ũkoima, na one kũrĩ andũ maramwĩciria arĩa matigirwo na kũu nja ya njera. Maũndũ mau gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩka. Na niĩ nĩ ndĩ saying yakwa, tondũ saying tarĩ wĩra nyanjirie nayo ĩragwo we make a living by what we get and we make life by what we give. Yoigirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Winston Churchill. Yes. Niĩ na niĩ nĩ ndĩ yakwa ta wa Ndaro yugaga atĩrĩrĩ, much as we want to give and to be generous, we can only give what we have. Nĩguo atona tũkĩendaga gũtanahatia na gũtuĩka atugi, tũtingĩheana kĩrĩa tũtarĩ, tondũ ndũgĩthiĩ bengi ũkombe no tũheanire kĩrĩa twĩna kĩo. Yes. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ Ngai amũhete angĩheana. Ndakwĩrire mũndũ angĩrwara mwarimũ mũcwe, ũthiĩ mũikarie thĩ hau ũikare nake, ũigue ndũrĩ na ciugo cia kũmũmĩrĩria, tiga matũhũhũ, tiga ũgũrũki, kwanjia kũmwĩra mĩrimũ nĩ yaingĩhire, kwanjia kũmwĩra mũrimũ ũyũ wĩ naguo, ti andũ aingĩ maũhonaga. Ndĩrekire Google ndĩrakora mũrimũ ũyũ ũrwaragwo nĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ ngiri. Ũyũ nĩ mũrimũ very rare. Maya nĩ kwarwarĩte mũrimũ ũyũ, ndathiũrũrũkirie thikũ ithatũ. Tiga ũrimũ, tiga ũgũrũki, kira. Thiĩ ũikarie mũndũ, ũikare thĩ hau na mũndũ ũcio, ũmũhe kĩheo gĩtagwo the gift of presence. Kũmũikaria hau mwarimũ mũcwe kuo wiki nĩ kũiganu. Akorwo mũndũ ũcio tondũ arenda gwĩka ta gũtũmana, nĩ agũtũme. Ona mũrie, hena kaũndũ ũngĩenda gwĩkĩrwo. Akorwo nĩ mũciĩ ahota gũkwĩra, nyeki ĩrĩa ndirona ĩ njega ĩ harĩa nĩ ndaihu mũno, thiĩ ũgathiĩ ũkamĩtũgũta kana ũgatũgũtithia. Ũndũ ũcio wiki nĩ kĩheo kĩiganu. Gagũthiĩ kũhe mũndũ ndeto itarĩ kũrĩire, ũkĩmwĩraga atĩ Ngai nĩ aroĩ, nĩ Ngai ũrabangire. Koguo encourage mũndũ ti mũndũ wothe. Ciugo imwe twaragia itũmaga andũ mathũke makĩria handũ ha kũũmĩrĩria. Atĩ ũrarĩ na mĩaka igana 75 ona nĩ arahetũkio, nĩ araunĩte na ĩtano. Ũcio nĩ agĩtige kũmũrĩria, nĩ araunĩte na ĩtano. Igua, ũcio nĩ atige gũkĩmũrĩria. Ndakwĩra na twathire mathiko ma mũndũ mũrata witũ akuĩrĩirwo nĩ kana. Mũndũ ũmwe mũtongoria mũteti aheo handũ, oigire atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ona ndiũĩ nĩkĩ kĩramũrĩria, tondũ gaka no kana kamũkuĩrĩire, na mũrĩ andũ ethĩ mũgũcoka ũrĩrĩ mume na kana kangĩ, na rĩngĩ Ngai amũhe mahatha. Tigai kũrĩa mũrĩ o andũ ethĩ. Mũndũ ũtoĩ ciugo cia kũmanĩrĩria, na rĩkorwo agĩithanirie akiuga etagwo atĩa, akiuga nĩ ndarehe rambirambi ciakwa, aikare thĩ tũmũhe gĩtĩĩo. Atĩ kĩheo gĩake rĩu gĩa kũũmĩrĩria mũndũ nĩkĩo kĩu. Nĩ kũmuonia atĩ tũtitokuĩrĩirwo, tondũ nĩ ũgũcoka ũrĩrĩ ũciare mwana ũngĩ. You see, na rĩrĩa rĩothe twĩkaga grieving mwarimũ mũcwe, we grieve on what we lose. Tũteaga nginya thimũ, ũkona mũndũ ethikĩire nĩ thimũ yake, akagĩa na grieving nĩ kĩu atee. Ũkona mũndũ athiũrũkĩte gũkũ guothe. Tũthomaga kĩrĩkanĩro nĩ mũtumia watete ciringi, agĩthiũrũka mũno agĩetha ciringi tondũ ciarĩ 10 na arona 9, na rĩrĩa amĩonire agĩkena mũno na agĩta andũ a itũũra makene hamwe nao. You see, we grieve loss. Ũguo tiga gũthondeka atĩ kana tatarĩ kĩndũ. Ona andũ makĩragwo, cũcũ wanyu mĩaka 90
ya ucio kuma miaka ya Ngai aragikarite ngi 30 mundu wa 30 ti mundu mugima uikanitie wina twana twina thari ni kiuiga we grieve loss mundu ucio watweherera niwe turacakaira akorwo nduri ciugo cia gucakaira kira muhe kiheo gia gukorwo ho kiheo gia guka ni kiiganu na mucumari ucio warehe tiga gwetherera ndeto Ngai ni aroi riu andu matumaga nginya andu aria makwirirwo marakarire Ngai tondu okorwo ni aroi Ngai ri aretikirie gikuo giuke guku gwitu niki no gukwa ngiroraganire riu tumaga andu nginya mamene Ngai mamunegenagie ni kumwira Ngai ni aroi Ngai ekaga kwenda gwake arenda Ngai kwenda gwake ni tukwirwo aronire riu wendo wake ni tukwirwo ithui riu tumaga andu manegenere Ngai ira andu Jehova aromuhe thayu na kumiriria ihinda-ini riri iritu tiga maundu macio mangi nginya ukimeraga ni turiukaga kumurora acio ake makwirirwo ni tumarorete na niguo mareiki ndwira mundu ni turicemanagia na guku mihango-ini ya o muthenya mwakirekia gucakaya ri mwakimera na guku ni tugucemania o uria tugicemanagia mihango-ini ya o muthenya andu magatiga turaria uhoro wa kiheo kiu gitari kiambia mwarimu mucio kiu tungihota kuheana kiheo tondu taru ni andu mangioka kunjerera manjukire na kotoni ya wainiri seriously speaking kana kivu kia muratina ri kwaria mari githĩ nduona riu andu acio ti kiheo mahe ni bara marehe ati ukihe mundu kiheo wambe umenye very good ni mundu wa muthemba uriku nigetha kiheo kiu wa mutwarira mwarimu mucio kigie na relevance kwi mundu ucio tondu na mundu utoe guthoma mundu wi gicagi-ini kumutwarira success card yes tariu tuwe kwa muhano ni birthday ya maitu na ni maitu mukuru wa miaka teo turuga na ite igana njoke ndimutwarire kabuku kega muno kandikitwo ni muthungu eni kabuku kega muno karari uhoro wa andu akuru ndimutwarire agathome ndiramu understand jude na ithara wikara guthoma seriously toguo ndoiga ndungihe mundu kiheo kia njohi andu matariaga ngurwe toguo riu uroiga ni uria hena andu makwirire mburi tugitwarira mundu utariaga ngurwe mutwarire ngurwe ni wega wambe umenye mundu ucio uratwarira ni mundu wa muthemba uriku utanamheana very good undu uria ungi ni wega muno kuhe mundu ucio kiheo kuhuthira ta mundu kiumbe kiheo mundu egu personalize aiguage kiheo giki ni giakwa nigetha akaigua uria ukumwiciritie we ta mundu kiumbe toguo tuiga Ngai endire kirindi gia guku thi agituhe muriu ithui aria mamwitikira matikore you see aga personalize kiheo kiu ukaigua ni giakwa undu uria ungi taru ni ngoragwo na kiremba kigoci wa Waimerire agithie the mugeka mwega na kuu arethari oke andehere ta kiheo ri ona ingiko ndina muthenya muthaka atia wa birthday andehere ngubia ya mugeka ya retha ya goro muno ya 10,000 Godfather ri tiguti ate ogwo niguo kiheo kiendagwo uga personalize kiheo kiu tondu ahe kiheo kiu ri no ndikioe tondu murata warehe uga target mundu uria na uka personalize undu ekuoya kiheo kiu amenyage ni wamuheire kiheo gigiake kiheo kiu ungihe kia muthemba ucio mwarimu mucio ni guoya njoke he mwarimu mucio tondu endari thina na ngufia no ndingikira mugeka iguru wa kiremba ni uranyita ndungikira Godfather iguru ria kiremba na ni wanaherwo kiremba na ni wana hariwo nani very good onawe mwarimu mucio riu ingitwe gukuhe kiheo ndingikurehera kiremba niguo tondu nduohaga no he mukurino ona ni ariugaga kiremba kiria kia Wandaro ni kiongo wa Sadi personalize kiheo very good no ti he mundu kiheo ramenya ndekuhuthira oya tware kungi undu uria ungi kiheo gikirietaga memorable situations kwaje hau hako personalize ni hangenia muno eni na riu ningi naigua kiheo ni gikirietaga memorable situations memory kiheo mwarimu mucio gitumaga mundu aikarage akiririkanaga giki ni kiheo kiria ndaheirwo ni ng'ania hiria ndari na igongona ria muthemba taririkana iheo cio hiki kiheo giki twaheirwo muthenya wa hiki na andu maturaga maririkanaga ona korwo muthi ni ndirathie kikanagia cieti kiheo kio riri ni kirathie gituikaga outdated
ndiranyita kiheo kiria tuheanaga kio riri riu ni kirathi gikihitũkagwo ni mahinda maundu ni mathia magicenjagia mwanake omwe maraumanire na gute uriri ucio kubunjanga tondu ahaica uriri ucio egarura uriri wagamba ginyiginyi mwiritu akamwira uriri wakwa ni uguthukia urugaga uriri wakwa na bunjo atia yungiuna ugituika wake ndiraria uhoro wa iheo icio physical cio hiki gigatuika giake fridge ino yakwa tundaheirwo ni baba na mami muthenya wa uhiki yusi twaria kiheo go personalize na ni murera muiritu fridge ino twakuhe nigetha uigage irio haha kuke ino niwe twahe no nere kugithaka no wiro ni mutumia waku ngurugire na fridge iria yakwa utadu akiriguo akirega waheirwo muthenya wa uhiki